Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra yaku wendete ya mũmbĩre wa mwanya. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku na ngakena nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Counselor Jane Wachege na nĩ ngenaga ngĩkũrehera gĩbindi gĩkĩ nĩ gũkorwo Twaragia maũndũ maingĩ ma andũ mombĩtwo na mũmbĩre wa mwanya, tũgakũ encourage, ona tũgacoka tũgakwĩra atĩ ũtige kwĩmena na ũtige kũrwo nĩ hinya, na nĩgetha ũmenye atĩ andũ mĩtũrĩre ĩno maikaraga na mĩtũrĩre ĩtiganĩte. Na oho tũkũrehagĩra andũ nĩgetha we ũrĩa ũngĩhota gwĩka na mũndũ ũcio rĩ, ũrĩa Ngai angĩgũteithia rĩ, ũgeka guo. Na ngakena nĩ kũnyitanĩra na bamĩrĩ ya rũgano twarĩ naruo last week. Koguo nĩ njũĩ inyuothe nĩ mwetire rũgano rũrũ rwa Njoro, na we ũtarĩ ho, ũtaruonete, thiĩ YouTube na nĩ ũgũkora rũgano rũrũ rwa Njoro. O mũmbĩre wa mwanya, Bishop John Gĩthirĩ, mũmbĩre wa mwanya, nĩ ũgũkora rũgano rũrũ rwa Njoro. Koguo rũrũ nĩ rũgano part two. Na before tũthiĩ mũno, ũmũthĩ ndĩrenda twaranĩrie na mamu wa Njoro na mũrata wa Njoro. Na before tũthiĩ rĩ, ndĩrenda tu ũgeithio nĩ Njoro nĩgetha tũingĩre tũgeithio nĩ mamu wao. Njoro tu ũmũthĩ nĩ mũgeni ta niĩ, koguo we no nĩ gũtũgeithia na maybe kwaria hanini nĩgetha twarie na mamu. Okay. Karibu sana. Mwĩroreri nĩtwacoka o rĩngĩ marĩtwa nĩ Ephraim Njoroge wa Comba na nĩ twarĩ na inyuĩ kiumia kĩhĩtũku na ngĩmũtarĩria karũgano gakwa na thabarĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩthiĩ na ngĩmũhe namba yakwa ĩrĩa nĩ 0792 912 945. Rũgendo rũrũ nĩ rũkoretwo rwĩ rũnene. Mĩcokere. 0792 912 945. O njĩra ĩrĩa Ngai angĩkũrathima nayo, ũnyitĩrĩre nayo, nĩ nguga Ngai akũrathime. Amen. Ĩĩ ũrĩ o harĩa ũrĩ. Amen. Ĩni. Rĩu twĩna mam haha. The caregiver. Mama Njoro. Ndĩrenda eyuge ũrore kamera ĩno mam. Ĩno nĩyo yaku. Ũtwĩre wĩtagwo atĩa, mũthuri waku etagwo atĩa na ciana ciaku, arabu hau hangĩ nĩ ngũkũria. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa nĩ Salome Wanjiru wa Comba, na niĩ nĩ niĩ nyina wa Ephraim Njoroge Comba, na Eric Ng'ang'a Comba. Eric Ng'ang'a Comba nĩwe irigithathi. Tũtirĩ nake thĩiniĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no ndarĩ kũraya nĩ tondũ nĩ agĩũkaga mahinda kwa mahinda na agatuona. Igũrũ rĩa mothe nĩ ngocaga Mwathani, ũrĩa wĩ kĩrĩgĩrĩro na mwĩgitio wakwa, na nĩ ngenetio nĩwe ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ inyuĩ gwĩkinyia gũkũ, ngona ũtugi wa Ngai tondũ mũrĩ andũ tũtoyaine na tũtarĩ twarota atĩ no tũkorwo na andũ ta inyuĩ, no Ngai nĩ ahingũrĩte mĩrango yake. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Rĩu kwa njĩra nguhĩ rũgano rwa Njoroge toguo arũheana, ona angĩkorwo kwĩ maũndũ atanahutia hihi nĩ manini mũno ona kana mage. Gĩtũmi nĩ tondũ kũrwara gwake o ũguo aheana, oimĩte wĩra agĩũka hwainĩ kĩndũ five, agĩũka agĩthamba o ta mũtugo na akĩnjĩra mamu ĩ niĩ nĩ ndoimagara. Na ngĩnjoku nake ngĩmwĩra Njoroge rĩu tũtigakĩonana o rũcinĩ kawaida ya anake makinya hau nĩ makinyaga kona ndigwĩta mami tondũ tũthaa nĩ tũthiangu agathiĩ agagĩkoma tũgakĩonana rũcinĩ. Rĩu nĩ ndakĩmwĩrire Njoroge ĩĩ ngũtũra nguonaga o kĩroko agĩũka kĩndũ thaa ithatũ akĩnjĩra mamu ĩĩ nĩ ndoka ngĩmwĩra hĩ today is a great day tondũ nĩ wagarũrĩra. Ndĩrĩciria atĩ mwana acoka o ũrĩa tũkĩaririe ona nĩ wega oke rĩ, atonya gwake akiuma gwakwa tondũ no nyũmba inyitanĩte, agĩũka akĩnjĩra mami nĩ ndĩraturwo mũno nĩ mũgongo. Ngĩmũria ka waringwo nĩ kĩndũ kana nĩ kũgwa wagwa? Akĩnjĩra aca mami, no nĩ ndĩraigua ruo rũingĩ mũno amba ũhe ndawa. Rĩu tondũ nĩ thĩnangagia ũguo nĩ marũngo rĩ, nĩ ndakĩrĩ na ndawa pain killers, ngĩkĩmũhe. Akĩnjĩra ndĩrathiĩ o na mbere na kũigua ruo, ngĩmwĩra thiĩ ũhurũke ĩ, thutha wa ndagĩka cigana ũna ta 20 30 hau ũguo rĩ, nĩ ũgũkorwo watuĩka relieved. Njoroge ndathire ona athiĩ ahurũka anjĩra ruo no rũreha no rũreha. Ngĩgĩta mũrũ wa nyina Ng'ang'a, ngĩmwĩra rĩu Ng'ang'a ĩ, oya nduthi ĩ, ũkue Njoroge mũthiĩ thibitarĩ. Kũu twaikaraga nĩ Kĩganjo, na nĩ harĩ ndagĩtarĩ warutaga wĩra medical, waigĩte kiriniki yake. Agĩgĩthiĩ akĩmuona, na akĩmũhe ndawa, akĩmũtheca cindano, agĩcoka akĩigĩrwo nduthi-inĩ agĩgĩũka. Hĩndĩ ĩyo ndakinyĩte kũrwo nĩ hinya, nĩ ahotaga kwĩrũgamia tondũ ona agĩũka nowe wetonyirie nyũmba. Rĩu thutha wa ithaa mathaa merĩ ũguo akanjĩra niĩ ndĩraigua ũng'andĩte mũno mami. Ngamwĩra rĩu rĩ, cindano ĩyo wathecwo rĩ, maybe hihi nĩ ĩraruta wĩra na ndũkũ expect ĩkĩrute na ndagĩka nini, weterere o ũguo nĩ ũkwagĩra. No tũgĩkinyia kĩndũ thaa ithano, Njoroge nĩ ahotetwo mũno. Na tondũ kwarĩ na mũgomo medical, ngĩkĩmwĩra reke tũgũtware thibitarĩ, akĩnjĩra aca mami, nĩ ngwĩyũmĩrĩria ĩ, ndore kana hihi ruo nĩ rũgũthira. Tũgĩthiĩ thaa inyanya, thaa kenda, o tũikaire thĩ tũkĩhoya tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu no tũkĩhoire. Tondũ ona twambĩrĩria gũthiĩ, ona twathiĩ medical na tũtirĩ na mbeca, nĩ tũrona tũtingĩteithĩka. Tondũ ona twerwo tũthiĩ private, tũtihota gũthiĩ. Rĩu gũkiuga nĩ gũgĩkĩe rĩ, tũrĩ oro hau na ithe rĩ, gwakinya 5, ngĩra ithe reke ndonye nyũmba ĩ, nĩgetha harĩrie maĩ na kanyamũ mũngĩrũma, gũgĩthera ũguo rĩ, tũkorwo twĩharĩirie tũrũke thibitarĩ. Arwarire Saturday ũtukũ, na rĩu mũthenya ũcio rĩu the following day gwakĩrĩ Sunday. Ũguo nĩ tuona tũtangĩthiĩ tene tũtingĩona ũteithio. Twathiĩ medical tũkĩrwo tũthiĩ handũ tũngĩhũrĩrwo mbica ya MRI. Na nĩ twagĩthire. Twathiĩ twahaicaga ngoroba. Ũndũ warĩ mũritũ mũno tondũ niĩ na ithe tũtingĩhota kuoya kĩũga gĩkĩ. No nĩ twa strain-ire na tũgĩkĩmuoya tũgĩkinya kũrĩa ngoroba igũrũ. Rĩu tũtiarĩ na wĩki. Twakinya ngoroba-inĩ rĩ, agĩthiĩ agĩkĩhũrwo x-ray. Rĩu ũndũ ũrĩa waningire mũno na ũrĩa wanditũhĩire nĩ atĩ mwana ũcio ti mũrwaru handũ na ndarĩ na thĩna ona ũrĩkũ. Ũrĩa ndakirire ngĩona x-ray ĩyo maybe ti njega tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũkĩra atige gũthiĩ atarĩ ũndũ affect-ĩtwo nĩguo no nginya akorwo nĩ ndonaga nĩ akĩrwarire. Rĩu ngĩigua ndaringĩka mũno na mbeca iria makĩrĩire ngĩona no mbeca makĩrĩa tũhũ. MRI nĩ expensive. Rĩu rĩ, kumanagia na hau rĩ, ũritũ nĩ wathire o na mbere, tũgĩcokia mwana witũ mũciĩ. Ũndũ ũrĩa twambĩrĩirie warĩ mũritũ mũno nĩ ũhoro wa gũkĩmuoya, nĩ tũkũrire mahĩndĩ matirahota kuoya kĩndũ kĩritũ, na twĩna wendo. Rĩu no Ngai nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ gwakinyire handũ gũgĩtuĩka rĩu no mũhaka tũtigũgĩkira ũguo. Nĩ twathire thibitarĩ nyingĩ mũno, twambĩrĩirie Naidu, tũgĩũka gũkũ kwa ma sister, Mary Help, tũkiuma hau, reke njuge twathire tũkiriniki tũrĩa tuothe twĩ Thĩka. No ũtũtarĩre kana? Ĩmwe rĩ, ya mbere nĩ medical, matiarĩ na MRI. Tũkiuma hau tũgĩthiĩ Naidu, gũkĩaga MRI. Tũgĩthiĩ Mount Sinai, ĩkĩaga MRI. Tũgĩũka Mũrumba, gũtiarĩ MRI. Kuma hau tũkĩona mũndũ ũgũtũteithia, agĩtwĩra no tũthiĩ na haha Kĩrĩma-mbogo, gwĩ thibitarĩ ya Catholic. Tũgĩthiĩ kuo, doctor warĩ ho wetagwo Mwai rĩ, ũyũ aikarĩte hau nja mena ithe rĩ, akĩnjĩta akĩnjĩra mamu ĩ, mwana ũyũ nĩ waku? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ wakwa. We nĩwe nyina? Ĩĩ. Ĩ nake ũyũ nĩ ithe? Akĩnjĩra reke ngwĩre ũira ũrĩa wĩ wa ma, thĩinĩ wa Thika ndũgathungũke rĩngĩ na ndũgethe thibitarĩ ĩngĩ. Ũthiĩ Kenyatta, waga Kenyatta rĩ, ũthiĩ Kijabi kana ũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ nene ta Tenwek. Ona ndiũkĩũĩ na rĩu nĩ nakũ kũu. Kenyatta nĩ ngĩũĩ harĩa ĩrĩ na Kijabi nĩ njũĩ tondũ mwana oro ũyũ 2013 nĩ oinĩkĩte kũgũrũ kũrĩa kwa ũrĩo. Koguo oka 2013 akinya ningĩ 17 ningĩ oka rĩu arwara mũrimũ ũyũ. Rĩu koguo nĩ ndathiĩte Kĩnjabi na agekĩrwo operation kuo, ona rĩu ena cuma kũgũrũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩrwo Kĩnjabi rĩ, ndiakĩrĩ na thĩna no Tenwek tũtiagĩthiĩte. No rĩu nĩ gwakinya no tũthire thibitarĩ either Kenyatta, Tenwek kana Moi and Referral Hospital kana tũthiĩ thĩinĩ wa Kĩnjabi. Kĩnjabi matithondekaga andũ andũ agima mũno nĩ ciana mendiraga nacio ũhoro wa spinal. Ũguo ndathondekeirwo kuo. Nĩ harĩ haritũ tondũ Kĩnjabi nĩ twathiĩte na ciringi 80,000. Twĩcirĩtie hihi nĩ mekũmuoya na mamwĩke operation. Only to find out atĩ matingĩamuoire tondũ matingĩ-operate-aga andũ agima ũhoro wa Hĩndĩ ĩyo nĩ spinal. mũrutĩte mbeca. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ĩhĩ ndũĩ rĩu twambire gũgĩtarĩrio mbeca nĩ twacokire nacio na tũgĩcoka na mwana witũ. Rĩu nĩ haritũ tondũ kũu guothe tũrathiĩ nĩ gũkombora ngari, tũtiakĩrĩ na ngari. Ĩĩ nĩ atwĩrire. Rĩu onakorwo nĩ ngi onakorwo cikiuma 90 kana ciuma 100 rĩ, ici ingĩ Mwaruta cia ngari itiagĩtũmĩka. ikamba igathiĩ. Rĩu tũgĩkĩambĩrĩria rũgendo rwarĩ rũritũ mũno. Ihinda rĩu twarĩ arĩithia ngũrwe iria ciakoretwo twendia twĩcirie tũgarũrĩre tũke ng'ombe na tũkoragwo na ngũrwe. Rĩu ũyũ akĩrwara gatagatĩ-inĩ kau. Koguo akĩrwara twakorirwo tuoya mbeca twagũra ng'ombe igĩrĩ cia gũkama twambĩrĩria na rĩu nĩ arwara na gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa kiugũ nĩ tũcui rĩu twa ngũrwe. Koguo nake ithe agĩkorwo nĩ aritaya. Koguo rĩu ũritũ ũyũ ũgĩũka watũkorire twĩ empty. Na hĩndĩ ĩrĩa wokire nĩ twahoire Ngai tũkĩra Mwathani nĩ wonete maya nĩ magatũkinyĩra na nĩ twakũhoya ũtwarane na ithuĩ. Ona rũgendo rwĩ rũritũ rĩ, Ngai nĩ atũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ atwaranĩte na ithuĩ. Reke tũcoke harĩa ha thibitarĩ. Mahinda marĩa tuokire na Njoroge tũgĩkona ciringi 100,000, twambire gũthiĩ Kenyatta. Na twathiĩ Kenyatta, tũgĩthiĩ tũgĩkĩara raini tondũ nĩ ũgũthiĩ rumu ũgĩkore ici ciothe wonio nĩ bairo cia andũ. Na we harĩa wokĩra rĩ, kũrĩ angĩ mokĩte mbere yaku. Ndagĩtarĩ agĩtwĩra mwana ũyũ no onirwo January. Tũrĩ mweri wa kenda rĩ, arũge wa 10, wa 11, December, January, mweri-inĩ wa kerĩ hau ũguo nĩguo akonwo. Na nĩ kuonwo ti atĩ nĩ kũ-operate-wo. Ĩĩ, ithe wa Ng'ang'a akĩnjĩra rĩu rĩ, tũngĩgĩka atĩa no tũgĩetereire. Tũkĩigua tũtinaiganĩra, ngĩmwĩra nĩ tũcoke he ndagĩtarĩ o rĩngĩ. Tũgĩcoka he ndagĩtarĩ, na ngĩmwĩra ndagĩtarĩ, ta tua mwana ũyũ nĩ waku ĩ, kana nĩ we we mwene. Ũrĩa ũngĩka rĩ, ũmũthĩ wĩke nĩ ũndũ wa tha cia mwana ũrĩkũ? Tondũ ena mũtũrĩre, na mũtũrĩre wake arwarire na mathaa, na tũtiũĩ what is next. Tũteithie ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũrĩa atwĩrire ainama, aninamire agĩtira akĩnjĩra rĩu mamu rĩ, niĩ no ndĩmwĩrĩire mũthiĩ private, o gũkũ Kenyatta. Agĩtuonereria na agĩtwĩrĩra harĩa ĩrĩ na tũgĩthiĩ kuo. Rĩrĩa twathire kuo a-assess-wo, ndagĩtarĩ matwĩrire twethe ciringi 80,000 nĩgetha tũtonyie mũtwe tu. Na rĩu iria ciarĩ 80 iria twakire nacio kĩambĩrĩria rĩ, ciumia 5 rĩ, nĩ ciagĩthirire. Kĩrĩa gĩtigarĩte no transport icio na atĩa na atĩa ũguo. Tondũ no tũrakĩrwo ng'ania kũna no mũthiĩ ũguo. Twagĩcoka mũciĩ tũgĩkiranĩra. Na nĩ aninire wiki 5 atarĩ ona ndagĩtarĩ na atarĩ a-operate-wo. Tũrĩ gatagatĩ-inĩ kau tũtanathiĩ kũrĩa tondũ no tũrenda tũhanyũke nĩgetha athondekwo rĩ, tũkĩrĩrwo thibitarĩ ĩgwĩtwo Tenwek ĩ Kericho. Nĩ tuoire rũgendo rũu tũgĩthiĩ na tũgĩthiĩ nginya Tenwek. Twathiĩ kuo ndagĩtarĩ ũrĩa warĩ kuo arĩ o mwanake mũnini, agĩtwĩra kuona Njoroge nĩ aikarĩte wiki 5 rĩ, niĩ ta ndagĩtarĩ rĩ, twĩtaga immediately mũndũ agĩa na problem ĩyo ya tumor. Na ĩyo rĩ, nĩ yarahũkaga na ihenya nerves nĩ ũkĩraga. No rĩu niĩ ndingĩ operate ona ngwĩrĩte mũthee tondũ rĩu ithe nĩ ambĩte agathiĩ kuo nĩgetha athiĩ na mbica ici ciothe iria ũyũ ahũrĩtwo, rĩu nĩgetha ndagĩtarĩ acione. Acithoma na twakinya kĩndũ 5 tumĩte Thĩka, nĩ atwĩrire ndangĩmũtonyia theatre. Ũndũ ũrĩa waningire ngoro thĩinĩ, ndĩna kĩrĩgĩrĩro mwana wakwa hihi nĩ egũthiĩ na okĩre, na nĩguo oigire nĩguo ĩrĩteithia atĩ operation ĩyo nĩ ĩkũmwarahũra, na nĩ arona ĩ 50-50. Rĩu twathiĩ akiuga rĩu ona ciumia icio aikarĩte, ona ndangĩndĩĩa. Ngwĩciria no ĩĩ no mũrore rĩu rũgendo rũu ruothe tũthiĩte, rũgacoka rũgatuĩka it's so in vain. Nĩ tuoire magũrũ kũrĩ ũtukũ tondũ twambirie rũgendo kĩndũ thaa-inĩ ĩmwe hau ũguo na nuthu. Ndagĩtarĩ ũmwe agĩtwĩra atĩrĩ, aya mũrona othe maturĩinĩtwo rĩ, moimĩte Moi and Referral Hospital ĩno ĩ Njoro. Koguo tũthiĩ kuo tũrore kana hihi no tuone ũteithio. Na ithuĩ tũgĩkĩona nĩ ma angĩkorwo nĩo trainers rĩ, no nginya akorwo nĩ better off. Rĩrĩa twagĩthire kuo rĩ, tũgĩkĩamũkĩrwo na akĩadmitwo. Nakuo tũgĩkora nĩ kũritũ tondũ maroiga nĩ mekũmwĩkĩra cuma ya kũjoini harĩa hatuĩkĩte. Tũkĩũrania mbica ici ciothe cionanagia nĩ tumor tondũ ndarĩ agwa rĩ, hau haunĩkĩte nĩ ha thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩu ithuĩ ta andũ na cuma rĩ, ĩrekĩrwo hana nĩ yakĩ? Tondũ ndagĩtarĩ kũrĩa Kenyatta kũrĩa ahũrĩirwo thibitarĩ rĩ, mbica rĩ, yoigaga tube ĩyo ya nerves nĩ kũmondwo ĩmondetwo ũguo nĩ nyama ĩrĩa ĩkũrĩte, koguo hena responsibility, ĩĩ nĩ tumor ĩyo harĩa rĩu ya ĩthire ĩkĩhihinya mũkiha ũrĩa wa nerves. Ũguo agatwĩra mũkiha ũyũ rĩ, in future no ũhingũke tumor ĩrĩa ĩngĩeherio. Atũheaga sample na mũberethi ta ũyũ wa maĩ, maĩ ũngĩnyita ũguo rĩ, nĩ gũtiga matigaga gũthiĩ ũngĩrũmia biũ. No ũngĩrekereria rĩ, ũthiĩ ũreketie rĩ, mathiaga mathiĩte. Na tumor ĩno yeherio in future, no kũhoteke gũkorwo hinya wake nĩ ũgacoka. Koguo mbica icio kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ matũtaragĩria rĩ, tũkĩaga bata wa Njoroge gwĩkĩrwo cuma na gũkĩaga kũrĩa arekĩrwo. Tũkĩigua ũndũ ũcio nĩ twaũ reject ĩrĩa ya costaga ciringi 80,000. Tũkĩeheria ũhoro ũcio na tũkĩ rule out mwana witũ ndegwĩkĩrwo operation kũu. Tũkĩma request ma discharge Njoroge. Nĩ kũrĩ o mbeca makĩrĩhirie tondũ matingĩkĩruta wĩra wa tũhũ. Rĩu kuma hau tũkĩrara tũgĩũka Thĩka na nduma, twagĩkinyaga o hakuhĩ ta gũgĩkĩa ũguo. Twagĩũka tũgĩgĩkiranĩra tondũ tũtirĩ kĩ kana kĩ na mbeca nĩ ciĩka atĩa? Nĩ ciathira. Rĩu tũrĩ oro hau Ngai no arutire wĩra wake tondũ nĩ kwagĩire andũ a wendi mwega matũiguĩrĩire tha magĩtũhe mbeca rĩu cia kũingĩria, rĩu hau nĩho tuoka twathiĩ Kenyatta rĩngĩ. Tuona private ĩrĩa tũkĩenda na tũtakwenda no kinya tũthiĩ kuo. Twakĩona ciringi 80,000 rĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wĩhang'ie o harĩa ũrĩciona o rĩrĩa ikarĩhĩka. Tũgĩgĩtwara Njoroge Kenyatta na agĩkwo operation rĩu e mwena wa private. Rũgendo rũgĩthiĩ na mbere na kũritũha tondũ private nĩ mendaga kuma ngiri ciumĩte kuma 70 up to 1 point something. Na rĩu nĩ meka mwana operation, nĩ twaga mbeca, Equity nĩ twathiĩte na tũkoya kĩndũ gĩa gũtũma tũhang'e kũu guothe tũrahang'a. Koguo rũgendo rũkĩritũha makĩria na kiugo nĩ twatiga gũtarĩ kĩ kana kĩ. Twakinya nĩ twecirie nĩ wega twĩke harambee. Tũgĩgĩka harambee ĩrĩa yokire 145,000 na kũrĩa mbeca iria tũrendwo rĩ, ona itikinyĩte ona ti nuthu yacio. Na ũhoro ũcio warĩ na ruo mũno. Ũkĩ imagine mwana waku e thibitarĩ ndararilicwo na nĩ gũkinyire hĩndĩ nĩ ekwenda kũrilicwo na gũtirĩ mbeca. Tũgĩkinya handũ haritũ biũ. Nĩ twageria gũ top up Equity rĩngĩ na mbeca iria ciakĩrutwo. Twa top up tũkĩoya mbeca nĩgetha tũmũrute na tũgĩkĩmũruta. Na thutha wa kũmũruta, rĩu nĩ tuoya ũhoro wa Njoroge gũthiaga clinic every after 2 weeks. Nĩ gũkombora ngari kũmũtwara, ũngĩ nĩ egũkomborithia ngari yake gũthiĩ na gũtũikaria nginya athondekwo. Ciũke 10,000, 8,000, ũrĩa wĩna raithi mũno nĩ 6,000. Na rũgendo rũu rũgĩkorwo rwĩ rũritũ mũno rwa mĩaka mĩega 3. Tondũ twambĩrĩria mwaka wa mbere twathiaga after 2 weeks, tũgĩthiĩ thutha wa mweri, o kinya gũgĩkinya rĩu nĩ mweri na nuthu hau ũguo mĩeri 2. Na tũgĩthira na tũgĩthirĩrwo kinya iria tuoire igĩthira. Tũgĩtigwo ũguo kinya rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa wokaga kũmwĩka physiotherapy nĩ twatigire tũkĩmwĩra arũgame. Etagwo Dr. Mbũrũ na arutagĩra Nairobi University. Nairobi Hospital, sorry. Na rĩu twakinya hau rĩ, ona ithuĩ tũkĩona ndangĩhota gũkiuma na kũu agoka ũguo na ngari, tũtirĩ kĩndũ tũramũhe. Tũkĩona rĩu twetigĩra Ngai na nĩ twariganio ũhoro ũcio, Ambe eterere. Rĩu tweterere Mwathani, tondũ rĩu nĩ kwariga mbeca nĩ ciaga na nĩ ciaga biũ, na tũkĩmũiguithia na nĩma nĩ araigua na nĩ arona na nĩ mũndũ mũgima. Tũgĩĩtigĩra kiriniki icio hau, physiotherapy hau, na tũkĩambĩrĩria kũnyua ndawa cia supplement, iria nacio ciatũtwarĩte mũno, na ona rĩu tũraria ũguo rĩ, ithe nĩ aracinyua tondũ nĩ mũrwaru, nĩ ũrona akĩinaina guoko. Reke twambe tũtigie ũhoro wa ithe. Nowe nĩ iteithagia Njoroge. Njoroge rĩrĩa anyuire ndawa icio rĩ, ciĩtagwo the grass, nĩ ambĩrĩirie, nĩ twambĩrĩirie kuona sign cia magũrũ maya, ũkona kũgũrũ kĩara gĩkĩmũ. Tũkĩambĩrĩria kuona kaũndũ kau na tũkĩona nĩma korwo nĩ twahota gũthiĩ na mbere rĩ, mwana witũ nĩ angĩakinya handũ na hinya ũcoke na arũgame. No rĩu ũhoro ũcio wothe rĩ, ũkĩrũgama na ũgĩkinya mũthia. Tũkĩra Ngai rĩu no ũrĩa ũkwenda na ithuĩ. Ke njuge rũgendo rũkĩritũha mũno tondũ Equity nĩ mambĩrĩirie gũtũhũrĩra thimũ, kwandĩka marũa ma gũka na gũtũtaha. Na Ngai nĩ atũrathimĩte, ndingiuga ta ndatũrathimĩte tondũ nĩ twakĩte kĩaya gĩa kuota, tũgaka ploti, tũgaikara kuo na tũgakorwo tũgĩkomborithia. Koguo future itũ ndĩarĩ na nduma, Ngai nĩ atũhete indo cia kũhũthĩra kana cia gũkĩhũthĩrwo nĩ ciana ici matukũ ma thutha-inĩ. No hĩndĩ ĩrĩa gwathire ũguo rĩ, tuoire kĩaya kĩu rĩu ningĩ, tondũ Equity yoka gũgĩtwenderia tũtirĩ kĩndũ tũgwĩteithia nakĩo, ĩkwĩrĩha na tũtigwo tũgĩkombora nyũmba. Nĩ twahoire Ngai mũno atũhe mũndũ wa kũgũra kĩaya kĩu plot ĩyo ũguo ĩhana, tũrĩhe Equity na tuone ha gũikara. Karũgendo gaitũ ga gũka Landless koimire ha? Koimire hau. Tũgĩũka tũkĩgũra kĩaya gĩkĩ, tũgĩaka nyũmba ĩno ũguo ĩhana, na ũguo mwamĩona ĩhana rĩ, no Ngai ũkĩte akahutia mũndũ, agoka agathondeka nyũmba ĩno. Nyũmba ĩno no muone tarĩ njerũ, no ĩna mĩaka 5 ĩno wa gatandatũ. Na mĩaka ĩyo 5 na nuthu rĩ, kana na three quarter yayo rĩ, tũkoretwo tũikarĩte rũkũngũ-inĩ, nĩ hĩndĩ ĩrathimĩndirwo. Ona ndĩninĩte mĩeri 5. Na nĩ Ngai ũrahutirie mũndũ araruta wĩra ũcio. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, rũgendo rwa Njoroge nĩ rũkoretwo rwĩ rũritũ, na kuma hau Njoroge agĩtuĩka wa gũikara ũguo aikarĩte, na ũguo ĩkũmwĩraga, nĩ akinyire handũ akĩnjĩra mami ĩ, mami niĩ ũtũũro-inĩ wakwa wothe, onakorwo nĩ ndatuĩka disabled, niĩ ndikahoya. Na niĩ ngĩmwĩra kiugo kĩmwe tu, Njoroge, rĩrĩa rĩothe ndĩ muoyo, ndũrĩ kĩndũ ũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Tũtikĩrĩ twakĩhoya, onakorwo twanateithio nĩ andũ a wendi mwega Ngai rĩ, agatũmana. Ngai we mwene rĩ, agatũmana tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo tuoka haha. Noguo noguo tũreka tũtirahoya. Ĩĩ, Ngai nĩwe ũtũmanagĩra. Tuoka haha rĩ. Tũtirahoya kana nĩ Njoroge? Ĩĩ, Ĩni. Tuoka haha rĩ, ke njuge nyũmba ĩno yakwa tũbeca tũrĩa twatigarire rĩ, twathirire na tũkĩbiricika. Kinya Ndĩrenda gũtinia coge nĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ break nĩgetha njoke na he ũndũ itekwambĩte gũkwĩra, nyambe ngwĩre Ngai akũrathime mwena mũthuri waku nĩ gwĩtĩkĩra mwanake ũyũ kĩa ti andũ aingĩ, ti aciari aingĩ mahotaga, he handũ hathiaga hakaritũha, no we nĩ ũtuĩkĩte ona nĩ araiga aciari ake. Twacoka after break tũgũkũhe ndagĩka 5 nĩgetha tuoe mũrata ũtwĩre atĩrĩrĩ, he handũ tugire maruo marĩa caregiver ageragĩra na kana ruo rũrũ rwa society, mĩario yaririo, tondũ nĩ njũĩ he mĩario waiguire no korwo ndũkuga nĩ ng'ania waigire rĩ, karuo kau rĩ na ũrĩa wahotire ku overcome. Na mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, ndinatinia mamu wa Njoroge, kĩrĩa ndeka nĩ ndĩrenda tũthiĩ break nĩgetha tũcoke atũhe ũndũ ũcio. Nĩ niĩ ngũmũ guide ũrĩa gũtũhe kaũndũ kau ndagĩka 5 kana 10 nĩgetha twarie na mũrata wa Njoroge nĩgetha tũkinye gĩbindi gitũ hau mũico. Namba cia Njoroge nĩ ekũheanĩte hau, no niĩ ngũkwĩra ũthiĩ YouTube, ũ like na share, na Facebook. Theophilus TV stroke church, Mũrata wa Ngai TV, TikTok, Mũrata wa Ngai TV na Jane Chege TikTok, Counselor Jane Chege TikTok. Koguo ndũgacenjie mĩtambo, reke tũthiĩ break tũkunde tũmaĩ nĩgetha tũke tũigue maruo marĩa agereire mami as a caregiver. Thank you. Athesalonike wa mbere 5:18, Maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho, Nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga, e thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nyitanĩra na ithuĩ tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara nginya harĩa Ngai agatũhotithia. Tũgatongorio nĩ Our Bishop John Gĩthirĩ. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ gũcokia ngatho tũkĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ nginya hau mwaka ũyũ ũkinyĩte. Oroho nĩ tũgakorwo tũkĩamũkĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ amu Jesu nĩ atwĩrire twamũkagĩre kaingĩ nĩgetha tũmũririkanage. Nyitanĩra na ithuĩ ngoro cihũirwo nĩ ngatho, Tũmũinĩre na tũmwambararie watheru. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Mwiroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, karibu sana ikereka rĩa kerĩ rĩa mũmbĩre wa mwanya, na twĩna Njoro na mam, na he kaũndũ itekwendaga gũtiga tũkĩarĩria na mam, nĩ tondũ ndanaria kana ndanona kana onawe wanona caregiver nĩ guoka mũrimũ thĩinĩ wa mũciĩ, whether nĩ mũthuri kana nĩ mwana kana nĩ mũtumia, na nĩ guoka kĩũndũ gĩtara expectagwo to ũũ kwa Njoroge gwakorwo aima mwega no nĩ arwara within 2 hours nĩ atuĩka ndarathiĩ. Na kĩrĩa gĩatũma njĩre mam atwĩre rĩ, tũrenda kũigua we mwenyewe na experience yake, ruo rũrĩa hĩndĩ ĩyo, especially ruo rũrĩa aiguire kana agereire, nĩgetha twĩrute na ruo rũu. Mami, Mrs. Sarume, Madam Sarume, Sarume Chomba, thĩtiguo ũtwĩre, ndĩrenda ũtwĩre kwa ufupi sana, ũtwĩre atĩrĩrĩ, we hĩndĩ ĩyo mwana nĩ arwara, nĩ ũndũ nginya mũtaramenya hĩndĩ ĩyo na mũtithiĩte thibitarĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ kana andũ maririe kana waiguire kana wagereire? Ke njuge ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩire mũno. Ũndũ ũmwe, Njoroge nĩ akoretwo akinyia mĩaka ĩrĩa mũndũ aigaga mwana rĩu hau akinyĩte no agĩe na mũtumia. Na nĩ ndatũraga njĩraga Ngai nĩ ngwenda njaramĩrie mĩhaka. Mwana ũyũ, ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩire mũno. Na ngĩũria Mwathani wakĩheire o twana twĩrĩ, na ti kwĩhinga ndehingire ũrĩa andũ mehingaga. Na wacoka rĩu ningĩ wanjoera mwana, atuĩka mwana ũtangĩhota. Ndiagire kũria Ngai ciũria, no ngĩcoka Ngai akĩnjũria o wega atĩrĩ, ndaigua ngĩũrio na kũu atĩ nũ ũngĩrendire arwarĩrwo. Ngĩra Ngai ũndekere na ũnjĩtĩkĩre ũguo ndariĩ Mwathani, na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ arehanĩte na ithuĩ, na noguo ngugĩte na hau kabere nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na reke njuge, rĩrĩa rĩothe warwaria, gũtiagaga andũ maragũthekerera. Na gũtiagaga andũ mararia ũru waku. Amwe nĩ kũria atĩrĩrĩ, hihi mũthee waku nĩ arĩkĩtie rũracio? Aciari hihi megũkorwo nĩo marehete ũhoro ũyũ. No niĩ ndakorire mami e mũhonoku, endete Mwathani, na nĩ mũtigairĩ, nginya baba nĩ mũtigairĩ, na marathire mendete Ngai. Koguo gũtiarĩ maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Hau ndetuĩria gũkĩaga. Na ngĩona gũtirĩ na nĩma gũtirĩ ona ũmũthĩ. Na rĩu thutha ũcio rĩ, gũtiagĩte andũ megwĩthiĩ makĩnyũrũragia, tondũ twakĩrĩ igũrũ na nĩ wacoka thĩ, nĩ mona mũndũ ũtaikaire ũrĩa araikarĩte. Na reke njuge nĩ ndirĩirwo mũno nĩ kanitha wa PCEA wa Kĩganjo, na ona ndoka ona ndoka gũkũ nĩ mandirĩrĩire na njĩra nene mũno. Njuge Ngai aromarathima na ameke wega. Ngai amũrathime andũ a PCEA Kĩganjo. Na ameke wega na amatũrie wega-inĩ wake na makĩria akamarĩha na muoyo wa tene na tene. Amen. Kũrĩa kĩganjo ona gũkũ nĩ nyonete Ngai through andũ a Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga rĩ, mahinda marĩa wagĩa na ũndũ ta ũyũ rĩ, nĩ gũkaga mandagĩtarĩ maingĩ mũno. Ĩĩ nginya mĩtĩ nĩ shamba. He mũndũ wokire mũtumia agĩũka akĩnjĩra ndoka, tondũ mũrimũ ũyũ ti kawaida na nĩ hĩndĩ aciari maragũtigire. Na rĩu nake ithe wa Ng'ang'a-rĩ, nake ena challenge ciake no marona agĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa guoko gũkũ na mũgongo. Ngĩkĩrwo rĩu no tũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Maina ũhoyanagĩra Nairobi. Nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ pastor? Nĩ nderagwo nĩ pastor Maina nĩ ahoyanagĩra na arĩ Nairobi. No ngĩkĩra mũtumia ũyũ ta thikĩrĩria, niĩ njũĩ harĩa ndĩ Ngai nĩho akoragwo. Nĩguo. Na rĩu rĩ, gũtirĩ Ngai wa Nairobi na wa Thĩka na wa Mũrang'a, Ngai nĩ ũmwe. Ngai nĩ ũmwe. Ngĩkĩmwĩra niĩ wĩtĩkio wakwa ndũranjĩtĩkĩria kwambĩrĩria kwanganga na gũkũ na gũkũ atĩ nĩgetha mwana Ũkuanĩte wakwa mwana na ahoerwo. mũthuri ũkamatware. Ũndũ ũrĩa njũĩ kwĩna Ngai matu-inĩ, na bata nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai, Ngai andekere akorwo nĩ mahĩtia meho, ahonerie mwana. Kũngĩkinya magerio maya no marĩa marĩ Ayubu rĩ, nĩ atoririo nani nĩ ngũtoria. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ũndũ ũcio ũndũ ũcio ũkĩehera thĩinĩ wakwa na ngĩgĩa na thayũ. Rĩu no ũcio no ũmwe no kũrĩ ingĩ manakĩaria maũndũ maingĩ. No harĩ andũ maringire ngoro yakwa mũno. Mwana ũyũ oimagarĩte harĩa akinyire gũthiĩ na wheelchair nĩ aikaranga. Agĩgĩthiĩ hau haha bara-inĩ akĩhurũka tondũ plot ĩrĩa twarĩ yarĩ hakuhĩ na kabara. Athiĩ ho agĩota riũa rĩ, mamũgeithia mamwĩrire atĩrĩrĩ, ĩ nĩ wĩkire wega mũno ĩ, nĩ kumĩra haha ĩ, tondũ ona mũndũ angĩkĩhĩtũkĩra na kanyamũ no agagũtigĩra. Nĩ ndaturirwo nĩ ũhoro ũcio mũno. Mũno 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 mũno. Meciririe ima hau athiĩ kwenda Ĩĩ, ũteithio. na hĩndĩ ĩyo mwana ũyũ arĩte tondũ ndakĩrĩ na ngũkũ nyingĩ ndieyagĩtie ona ndĩ na thĩna wa gũthiĩ thibitarĩ tondũ ũcio nĩ mũrigo mũritũ rĩ na mwĩna mwana inyuĩ ũhoro wa Ndagĩte gũkomboraga gĩa ngari kũrĩa. gĩa kũrĩa ndagĩte akorwo nĩ nyeni gwakwa ona nĩ kwendia ndendagia ũguo kĩndũ gĩa kũrĩa tũtireka atĩa Mũtiraga. tũtiraga rĩu aya no andũ a gũthekerera no ngĩririkana ona mwathani rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ rĩ ona ahonia arwaru ona ahe andũ 500 irio rĩ ndagire gũthekererwo ona ndagire kuonwo akĩruta wĩra wa tũhũ. Nĩguo. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũngĩ wĩna mwana ta ũyũ ũrĩa ũngĩ wĩ situation-inĩ ona nditũ kũrĩ ĩno wĩ thibitarĩ ũmũthĩ amenye kwĩna Ngai matu-inĩ. Amen. Na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai Nĩguo. na gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa tũhoyaga. Nĩguo. Koguo nĩ njĩtĩkĩtie na ma na ti itherũ mũthenya wa rũciũ ndũgakorwo ũhana ta wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ũmũthĩ tũragerera ruo no rũciũ rũgakorwo ngemi na mĩtheko. Amen. Nĩ ũndũ ũcio Ngai witũ nĩ atũhete thayũ wa kũmenya ũguo na kũmenya atĩ Ngai ndaroraga mwĩrĩ ũyũ, aroraga ngoro thĩinĩ ũrĩa ĩhana. Nĩguo. Nĩ ũndũ ũcio ingĩmũthaitha ndĩmwĩre atĩ arĩa mena mathĩna ta maya na maragerera maũndũ ta maya, Ngai witũ nĩ amwendete. Amen. Na kwĩna ihinda yake, kwĩ hĩndĩ ya kũrĩra na hĩndĩ ya gũtheka. Ihinda rĩrĩa ndanarĩra rĩ, ona mwana ũyũ arwara ndieciragia nĩ agakinya handũ erũgamie ũguo rĩu eikarĩtie, tondũ nĩ kũmũgarũra twamũgarũraga hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ akinyire handũ nĩ areĩkĩra nguo, nĩ areka tũmaũndũ twake tuothe, onakorwo nĩ tũkũmũteithĩrĩria rĩ, ti harĩa twambĩrĩirie. Koguo nĩ kũrĩ Ngai wĩkĩte. Ngakĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ũguo ekĩte rĩ, ona hau hatigaru rĩ, nĩ ekũmwarahũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Amen. Nĩ tondũ ena hinya na ũhoti. Na mũtũrĩre wake rĩ, Ngai nĩ amenyithĩtie atĩ niĩ ti wakwa, tondũ ona niĩ mwene ndirĩ ũndũ ingĩĩkĩra Ngai atarĩ ho. Nĩguo. Nĩ ũndũ ũcio Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen. Na nĩ tũkenetio nĩ Ngai. Amen. Reke njuge tũtirĩ ahote, ngoro citũ ti hote. Ĩĩ nĩ ironeka. Aca, ngoro citũ ina thayũ. Okay. Na kwĩrĩgĩrĩra marĩa matekĩkĩte nĩ megwĩkĩka. Amen. Nĩ tondũ ũgoci wa Ngai. Okay. Mwĩroreri ũcio nĩ mamu wa Njoro na nĩ tũheanire namba ya Njoroge. In case Ngai akũhutie tondũ twĩhokaga Ngai tugire nĩ Ngai namba yake ĩ hau nĩ mũkwaranĩria na thengiũ mũno. Nĩ njũĩ wĩna maũndũ Karibu, maingĩ karibu, mũno angĩenda karibu. gũtwĩra, no nĩ reke tũkinyie hau. Na nĩ twakena nĩguo tũnyita ũgeni na Ngai hamwe na inyuĩ. Na ũrĩa wothe mwetereire Ngai eke nĩ egwĩka, nĩ tondũ ndahenanagia. Ũguo iga Ngai ũcio mũkinyĩtie hau rĩ, ona hau atigarĩte nowe. Ngai ti wa maheni atĩ eke nuthu atige gũkũ kũngĩ. Aca, aiga o nĩ ekũrĩkia, aiga nĩ egũtembea, atatembea tondũ Na nĩ hiyo Ngai. hiyo nangoja sana. Amen. Wow. Mi nataka Wanjiru aonekane kwa hii nyumba. Oh, Wanjiru, Wanjiru is coming. In Jesus name, we Njoro. Namwambianga katika jina la Bwana atapona na ataleta Wanjiru hapa. Eh, leta Wanjiru. He's a handsome man. Arete Wanjiru kadogo. Yeah, Na Wanjiru Shoba. ah, so. Ndio nasema Wanjiru na Shoba. Nimeanguka. Tunaamini hivyo. No ni single. Alisema ulikuwa single? Eh, for now. Lakini bado. Ah, usiseme uko single. Say yes or no. Yes. Anajua hata yeye. Kweli nä njå he må ndå kå ingä ra mahoya-inä we tå ramba tambe tå kä re biriji ä yo no andå we andå aya nä ahoi we må ndå kuga mwathani må honie and I'll be the wife. Yes. Sawa sawa mam, thank you, Ngai akå rathime. Amen. Okay. Amina. Mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, ndĩracoka ndagĩka ĩno tu ndĩroka na mũrata wa Njoro nĩgetha atwĩre kũrĩa matwara marutanĩte na makinyanĩtie hau, koguo ndũgacenjie mĩtambo. Thank you. Thĩinĩ wa thama 33 mwena-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku ona rĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku ona rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ. Nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Thengiũ nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ, Ngai akũrathime. Nĩ twacokereria na mũrata wa Njoro, na ndirenda gũthiĩ mũno, ndĩrenda we eyuge, atwĩre marĩtwa make na tũthiĩ hau hangĩ. Karibu sana. Asante sana. Twĩre ũrĩa wĩtagwo. Njĩtagwo Njũgũna wa Wainaina na nyumĩte Thĩka, ngarererwo Thĩka taũni, na Njoroge nĩ mũrata wakwa kuma ũnini-inĩ. Ũnini-inĩ, what do you mean ũnini-inĩ? Since childhood. Serious? Mlikuwa primo moja? Aca. Different. No mũgakorwo nĩ mabeshte. Ĩni. Koguo nĩ wonete, nĩ ũmuonete e mũnini, e mũnene, agĩthiĩ na e mũrwaru. Piũ. Ĩni. No time mathama nĩ twambire tũkĩũranwo. Tũroka tũronana like one year thaa ici. Ĩni. Na he agĩtũhe rũgano rwake nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, arata aingĩ nĩ makinyaga handũ makeherera. Ũgakora ũrarĩ na mũndũ, ũrarĩ mũndũ mwega, ũrarĩ na arata aingĩ, nĩ matiga kuoya thimũ yaku, nĩ matiga kuonana. We hĩndĩ ĩyo wamũĩ sawa rĩ, na mwaikaranga rĩ, rĩrĩa wokire ũgĩkora situation ĩrĩa arĩ rĩ, how did you feel, kana nĩ yakũritũhĩire? Ona nderirwo agĩa kwahana ũguo, nderirwo nĩ cousin yake twathomaga nake. No tũtionanaga nake, nĩ mĩhang'o hapa na kule. Maũndũ maingĩ. No ndacoka na gũkũ ĩ, tondũ njikaraga kwa my sister, tũmathĩna twambire gũka. Gũthiĩ kanitha nĩyo tuonanĩire nake. Okay. Kanitha? PCA? Yes. Ona ũthiaga PCA? Yes. No ndionire wĩ ũndũ mũritũ tondũ nĩ ndũire na mũciari arĩ guo, no alipass. Ndatũra nake ndĩmũkuaga, koguo kwĩ Njoroge ndionire wĩ ũndũ mũritũ kũrĩ Oh, you have been a caregiver to your parents. Yes. Nĩkĩ ekĩte? Njiguaga nĩ arthritis ũguo. Na atũire wheelchair-inĩ. Okay. Koguo we no ũhotire kũ relate na Njoroge very easy. Wega E mũrata waku, na rĩu nĩwona ũndũ ũyũ wanakorwo na mũciari, koguo ndiakorirwo ĩ very hard Aca. harĩ we. Aca, ona ndirĩ na ũndũ mũritũ. Onaga e sawa. Wega Ithuĩ nĩ ithuĩ mũno. tuonaga wheelchair-inĩ. We wonaga e sawa. Wega piũ. Na nĩ wega ũguo. Rĩu mũkĩaria rĩ, nĩ kana ona mũtiririkanaga ndarathiĩ, ndũririkanaga rĩmwe ũkamwĩra we amuka ama kana rĩu nĩ wamenyerire? Nĩ ndamenyerire. Okay. Thank you nĩ gũkorwo wĩ mũrata mwega. Ona wĩna karũgano gaku. No ti kanene mũno. Kau kanini nĩko tũrenda kũigua. Kau kanini rĩ, nĩho ndĩrenda ũhutĩrie hau ũtwĩre atĩrĩrĩ, what happened? 2022. Last, okay, last year but one. Yeah, ndagĩire na accident o Garissa Road haha, nguetwo na nduthi, tũkĩgũthwo hit and run. Nĩ ngari? Thaa 5 cia ũtukũ. Rĩu ngĩũka ngĩrengwo kũgũrũ, ciara cia magũrũ. Na hit and run. Koguo moimaga kwa nĩ kũinũka mainũkaga? Ndatwaretwo handũ. Hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Ngoingwa, na nĩ harĩ na mũirĩtu twaikaraga nake. Rĩu ndathiaga kũu, ngĩgũthĩrwo haha 12 Battalion, MKU Pavilion, na akĩũra mũndũ ũcio. Wa ngari? Yeah. Ũyũ wa nduthi we nĩ agũthirwo? Imagine ndahutirio handũ. We nowe wahutirio? Yeah. Gũthiĩ thibitarĩ nĩguo maigire no nengirwo ciara. Ndĩrenda ũruta ũrehe ũrehe ũguo nĩgetha kamera ĩkorwo ĩgĩkuona. Na ngĩchange rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tondũ ngari nĩ ndambire kumwo. Tondũ marakĩona ndĩna wathe. Ĩĩ. O nĩ watwarithagia ngari? Yeah. No ma rĩu rĩu ndũngĩtwarithia ngari ũyũ. No ũtwarithie, No, reke tuge no ũtwarithie. Wega. No rĩu nĩ wangĩra category ĩngĩ ya people with disability. Yes. Handũ ũtararĩ. Ĩni. Na nĩ woire kandi ĩyo nĩgetha ũkĩhote gũtwarithia ngari? Kandi ya disability? Kana ndũrĩ wetĩkĩra story ĩyo? Reke njuge ndirĩ ndetĩkĩra biũ. Reke tuge mũtaratara-inĩ wa gwĩtĩkĩra. Ndirĩ ndetĩkĩra biũ tondũ rĩmwe ngiraga ngarora Njoroge ũguo na andũ angĩ ngona there are more kũngĩra ngeyũmĩrĩria ngakĩhitha white ngetua ndĩrĩ o normal. No by the way, no moi, no by the way mũndũ ndangĩmenya ũtangĩheana story. Mũndũ ndangĩ no rĩu mũndũ erwo na nĩguo ara notice ũgĩtembea. No niĩ kaĩ ndikũ noticĩte handũ ĩ. Exactly, nĩhithaga ũguo. Okay. Ĩni. No rĩu tondũ ũkenda gũtwarithia ngari kĩrĩa rĩ, Ngai akũrathime na ngari kana arathime Njoroge na ngari ũkĩmũkuage rĩ, no no nginya ũgĩkorwo na kandi ĩyo. Yes, no nĩ ĩrĩ ga process pia. Na nĩko karitũhete. Ta rĩu thaa ici thibitarĩ gũtirĩ na ndagĩtarĩ. Nĩ magomete. Ona ndiũĩ. Kiambu wako. Rĩu ũgakora mangĩra process, nĩ ga process makoragwo makĩhithĩrĩra ndimenyaga nĩkĩ. Na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ easiest. Okay, ĩni, by the way it's supposed to be the easiest. Rĩu ngakira ũguo ngona nĩ ngoka after gwĩtĩkĩra na thiĩ ho rĩrĩa makarutaruta maũndũ macio mao. Okay. Okay. Na rĩu watũra warĩ na mũndũ, wathiaga kuona mũndũ, mũndũ no aikarire kana mũndũ nĩ athire? Ndagĩthire ona nĩ ndĩrakiuma umo tũwĩra. Ĩni, tondũ ekũmwe ũthiaga ndathuĩrĩra ũguo makona ũyũ ndangĩhota wĩra ena kaũndũ fulani. No through kaba ũgeri mũndũ aremagĩrĩrwo tiga kũ judge. Nĩ ũrĩ wa drive na kũgũrũ kũu? Ĩĩ, ona thikũ ici nĩ ndĩreka ũguo. Nĩ ũra drive? Nĩ ndĩrageria. Na nĩ ũra drive wega? Ĩĩ no ũ drive tondũ rĩrĩ, si mguu iko? Iko, Si ni vidole tu hakuna. Okay, kama mau nĩ mawoni makwa ti ma ndagĩtarĩ. No ndagĩtarĩ nĩ aigĩte you are fit to drive. But I feel, ithe ndũkũiguaga no ũkaigua it's working. Ndũiguaga kũgũrũ? Aca haha ndiguaga, haha ti kaũndũ. Hakuna kitu unaweza fanya. Ũgũkĩ drive atĩa ũngĩ anyway. Hii mguu. Hii ingine? Lakini sinaona kama mguu ya right ndio inakuwa. Nĩ ngeragia. Na hii with God everything is possible. Na Njoro nĩ anjĩrire mumekuwa na safari unamsaidia kuma hĩndĩ rĩu mwagĩcokanwo nĩ ũkoretwo ũkĩmũkua ndona ũkĩmũteithateithia tũmaũndũ gũkũ na ũngiuga atĩa kuhusu Njoro? Njoroge kuma tene nĩ mũndũ handũ hake. Mũndũ kwĩyethera. Ona rĩmwe nĩ wonaga ta areciria mũno nĩ gũikara nyũmba. Ũkona nĩ arenda kũruta kawĩra gake. Nĩ arenda kwĩkĩra ũndũ na moko make. Ĩni. No ũgakora ta rĩu he kaũndũ anjĩraga mateithagio. Ũhoro wa disability kũheo mĩgogoteni. Ũgakora aneana marĩtwa ndakinyĩirwo nĩ ũhoro ũcio. Nĩ marĩa mũgogoteni wake. Rĩu kĩndũ ingĩhoya nĩ hakorwo na through ũma. Nĩ matige kũrehe corruption maũndũ-inĩ ma disability. Matige kũrehe corruption nĩgetha mũndũ ũyũ akahota gwĩteithia okorwo nĩ ndawa icio, okorwo nĩ diaper icio, okorwo nĩ mbia icio cia gũthiĩ thibitarĩ clinic, ũgakorwo nĩ ena kĩndũ okorwo ta mũgogoteni ta ũcio arakomborithio ũkaruta wĩra rĩ, kana ona kĩndũ gĩothe akorwo na ũteithio ũcio from the government tondũ nĩ haki yake. Ti haki yake? Tondũ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra mũndũ ũcio nake ahote kwĩrutĩra maũndũ make. Koguo nĩ mona nĩ hau noguo ingiuga atĩrĩrĩ ga corruption kau kehere nĩgetha we ũgakorwo tondũ we nĩ ũrenda kwĩrutĩra wĩra we ti kũhoya ũrenda rĩ, ũgakorwo nĩ ũrahota kũnyita ũteithio ũrĩa we wĩteithie. You are ready to work. No nĩ ũnyitwo guoko nĩ thirika nĩ thirikari. Rĩu ũngĩtwĩra ũngĩra mwĩroreri witũ atĩa? Nĩ ũtwĩrire rĩtwa rĩaku kweli? Yes, nĩ njugire Njũgũna wa Wainaina. Oh, ndũrĩ ya gĩthũngũ? Dickson. Dickson. Yes. Dickson Njũgũna Wainaina. Yes. Rĩu nĩ atĩa ũngĩtwĩra tũkĩrĩkĩrĩria? Theophilus TV na Mũrata wa Mũrata wa Ngai eroreri. No ngene mũno mũndũ angĩrutĩra. Ona to Njoroge, ona arĩa arĩ arore na hau hatingĩaga mũndũ ena kawathe angĩteithia. Nĩ andũ yani merutĩre gũteithia disability. Tondũ andũ aya nĩ meĩtĩkĩtie. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagia nĩ disability, aca. Nĩ andũ aya no muonaga ũkamuorota, no we mwenyewe to ũrĩroraga nginya kwĩ andũ maregaga. Ũkona nĩ ararega ũmwĩte ũguo kana ũmũiguĩre tha nĩ aremwo kũrũga handũ. Nĩ arenda gũkuonia no arũge. Koguo kĩndũ ingĩhoya, ũngĩona opportunity ya gũteithia, Teithia mũndũ ũcio. mũndũ. Ĩĩ. Na nĩ ũhoyagĩra mũrata gũtembea? Biũ. Biũ, ona ngĩendaga kuona tũgagĩkinya ha tũtarĩ na wheelchair. Tũgũkinya na mũkanjĩta tũke party. Njoroge he kaũndũ ũngĩtwĩra kamũiria tũrĩkĩtie? Niĩ mũno nĩ ngatho mũno Theophilus TV mwĩroreri nĩ ngũcokia ngatho nĩ kũhe gũtũ gwaku na gũtwĩrorera o ũguo mũrata arũgama hau gwĩtwo Njũgũna na ona inyuĩ gwĩtĩkĩra gũka gũtuona. Nĩguo. Ũguo Njũgũna auga nĩ ngũhutia hanini. Ĩĩ, hutia. Niĩ no nyende ũteithio mũno mwĩrori ũngĩhota o ũteithio ũrĩa ũngĩndeithia naguo ũhoro wa ndawa ũguo ndanerirĩria gũkorwo na hakwa. No menye wĩ handũ haku nĩ hega mũno. Ĩĩ, kana to ũguo ngugaga ndanakorwo ngĩenda kwendia ta karia mũno kana wĩra ũngĩ o wothe. Na nĩ watwĩrire wanaruga waru. Ĩĩ, ona Ngai angĩkũrathima ũndeithie ona ĩkorwo no ngari ta ĩyo rĩngĩ nĩ institution kana handũ ingĩta hakwa Ngai angandeithia no hote gwaka kana menye wĩra ũrĩa ingĩrutagĩra hau. Nĩ nyendete tondũ ũguo ngũgwetete ngauga nĩ harĩ andũ nyonaga rĩngĩ mena disability na nĩ megũtwarithia ngari rĩngĩ nĩ ekũigĩrwo clutches gũkũ igũrũ na maguta na kĩ na agathiĩ kũrĩa guothe egũthiĩ mena mũndũ wake hau ũguo magateithania kwĩyethera ũboco. Yes. Ĩĩ, no ngene mũno na ngũcokia ngatho mũno. O rĩngĩ ngũcokera namba yakwa 0792 912 945. Okay. Yes. Thank you. Ũndũ ũrĩa wangenia na Njoro nĩ atĩ nĩ wĩna wĩtĩkio na nĩ wĩtĩkĩrĩte. I think that is something we should learn. Nĩ wega gũkorwo na wĩtĩkio atĩ Ngai no akũhonie na wambie gũtembea. No onaga gwĩka ũguo rĩ, umejikubali. Life has to go on. Nĩguo. Yes, tondũ he andũ nao makoragwo ina denial, ũgakora rĩu mũndũ araiga niĩ no nginya hone, no nginya thiĩ, no Hau nginya rĩ, hau tũtigagĩra Ngai Yes. tondũ ndagĩtarĩ maugire ũũ scientifically rĩ hawaoni no ona makiugaga ũguo rĩ ndũngĩikara thĩ ũtũre ũhetwo no ingĩona mũndũ ũkũnyita guoko rĩ kana mũthuri to gwĩtwo Njũgũna mũrata wakwa rĩ no ngene mũno nĩgetha at least nawe ũkokĩra ũkoya icembe rĩaku ona angĩkorwo ti icembe ũgũthiĩ mũgũnda ũkahota kwĩyethera. Yes. Na Ngai nĩ ũkinya handũ ahe bamĩrĩ ũguo kĩ na nyanjie mũciĩ wakwa. Nĩ ũkũgĩa. Ĩĩ, nĩ njĩtĩkĩtie ũguo na ndakena mũno. Okay. Yes. Ona ithuĩ nĩ twakena nĩ gũtũnyita ũgeni mwena ũyũ wa Thika Landress na mihogo nĩ mĩkũrũ. Mĩhogo no kwenja. No kwenja. Nĩ ngũriganĩirwo mĩhogo nĩ mĩkũrũ. Nĩ mĩkũrũ. No kwenja. Tũthiĩte wega rĩu mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai ithuĩ reke tũrore mihogo kana nĩ mĩkũrũ na nĩ ngamwĩra mihogo kana nĩ yarĩ mĩkũrũ tũtirĩ sure no nĩ ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ndĩrenda gũcokia ngatho cia mwanya gwĩ timu yothe ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV na my producers na arĩa othe matũmaga gĩbindi gĩkĩ kĩagĩrĩre. Ngai amũrathime mũrĩ andũ a bata. Ngenda gũcokia ngatho kũrĩ wa director Bishop John Gĩthirĩ, Ngai akũrathime nĩ gũtũhe platform nĩgetha andũ mahote, andũ mena mũmbĩre wa mwanya mahote kwaria, tũmathikĩrĩrie na matũhe rũgano rwao. Ngai akũrathime wĩ mũndũ wa bata. Na nĩ tũkwendete mũno. Na ngakena we mwĩroreri. We ũtũmaga gĩbindi gĩkĩ gĩtuĩke gĩa bata. We ũnyona ũkanja nĩ ngwĩroragĩra. Ngai amũrathime inyuothe. Ndiĩrĩgĩte kũgeithania no ndikũgeithania ũmũthĩ ndĩra address. Ũmũthĩ niĩ ndĩrenda tu kwaria, gũtheka, kũrĩa, tũcoke tũinũke. Koguo niĩ ndikũmũgeithia no mũigue mũrĩ andũ a bata. Inyuothe mũkomentaga YouTube. Ninaona comment zenu. Na namba ya Njoro nĩ aheana hau, we ũngĩenda kwaranĩria nake, we ũraigua wĩna ũndũ ũngĩenda kũmũria, ũngĩenda kũmwĩra, na inyuĩ arata a Njoro mũmũgeithie, mũmũhũrĩre thimũ. Biũ. Ĩĩ, na ti mbia arenda. Ndĩ o Facebook, Yes. ndĩĩtaga Ephraim Chomba, nginya TikTok ndĩrĩ o kuo. O TikTok? Ĩĩ, o Ndũkĩmiuge. Ephraim Chomba, Eh. na bado IG Instagram ndĩrĩ o kuo ndĩĩtaga Ephraim Chomba. Ephraim Chomba. Yes. Ephraim we ũthiĩ TikTok ũ like mũrata wa Ngai eh, TikTok na ithuĩ tũ like Ephraim, si ndio? Nĩguo. Tũthiĩ ũguo. Haha rĩu nĩ tit for tat. Na YouTube tũ subscribe. Ĩĩ, ona wĩ YouTube? Rĩu nĩ inyuĩ. Oh, inyuĩ tũ oh, ĩĩ ni mũsubscribe gwitũ. Inyuĩ subscribe Ngwe wĩ mũrata YouTube wa nĩ Ngai. ũngĩanjĩra wakinyire kũu. Nĩ subscribe. Okay. Mũrata wa Ngai. Eh. Ona we mwĩroreri, ingĩra YouTube, subscribe. Yes. Yes, Thank mũrata wa you. Ngai. Yes, mũrata wa Ngai TV nĩgetha tũthiĩ tũtwaranĩte wega. Eh, thengiũ. Ah, we mũndũ wa bata Njoroge. Karibuni Rĩu sana. rĩu rĩu nĩwona ũrenda kũndunya wĩra nginya ũraiga marĩa ndiganĩirwo na nĩwona anene akwa me haha nĩkĩ? We, cheza chini. Sawa sawa. Ah, acheze chini lakini ashasema musubscribe. By the way, nitaenda kuangalia wenye wamesubscribe Mũrata wa Ngai YouTube. Na ukisubscribe nitumie screenshot. Aki, mnajua mnatupenda, mtasubscribe. Thank you muno. Until next time, God loves you. Bye bye. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:18 maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho. Nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga e thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nyitanĩra na ithuĩ tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara nginya harĩa Ngai agatũhotithia. Tũgatongorio nĩ our Bishop John Gĩthirĩ. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ gũcokia ngatho tũkĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ nginya hau mwaka ũyũ ũkinyĩte. Oroho nĩ tũgakorwo tũkĩamũkĩra gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ amu Jesu nĩ atwĩrire twamũkagĩre kaingĩ nĩgetha tũmũririkanage. Nyitanĩra na ithuĩ ngoro cihũirwo nĩ ngatho, tũmũinĩre na tũmwambararie watheru.